Maria tukuharireirie inoro miaraho muigi gicunji kia 31 hari igana kuga ABCD na tabani thurano nini iria cieregana waragania. Afitha umwe wa borithi kũragwo na andũ kĩhĩri kũgurara mbara-inĩ cia mũgũnda wake Kũnyũkie. Na mũmbunge wa Kaiti kũnyũrũria rĩendekithia rĩa kura ya mawoni. Gatha mwanya mwiroreri ni kunyitana na ithe omothe ari kiumia kia muthia kia mwaka wa 2025 o haria hothe ungikorwo kinyitana na ithe o ringi twa ucokeria ngatho ni gutwihoka twitariria maria marathii na mbere kwiyumiria ngekunyita ogeni mohoro-ini maitu ni njetaho Kate Muthoni. Nero tukianjira mohoro maitu tukwanjia na riboti iria yumiria kuria President William Ruto ni anyitanire na etikia a kanitha wa Covenant Church International mwena wa Rotiani kuni kaunti-ini ya Narok. Ni igongona rikinyitie ni atongoria kihiri na ihinda-ini rireketwo mwena ucio tuthikiriria maria marathii na mbere kwiyumiria. Kama mimi nataka niwaulize watu wa Narok. Mtu kama amekuwa uongozi miaka 10 hakuna barabara amejenga, shule hajajenga, kanisa hajajenga, hakuna kitu amejenga. Huyo ni mtu ya kuchaguliwa? Sasa mwingine hata nimuuliza juzi, sasa wewe umekuwa hapa miaka 40. Hakuna kanisa umejenga. Hakuna shule umejenga. Barabara mahali yote Kenya hii. Mimi nimesimama hapa. Hii barabara ya Kisiriri, mnajua mimi nilikuwa hapa wakati tulikuwa tunapanga tujenge. Ni kweli ama si kweli? Si tumejenga? Hiyo ya Olmegenyu nilikuwa hapo tukianzisha. Ile ya kutoka kule Lolgoria nilikuwa hapo. Mimi kwanza ndio nilienda kuanzisha kutoka huko Isabenia, huko Kuria. Hii barabara ya Sekenani nilikuwa hapa tukipanga na nyinyi tukijenga. Si namna hiyo? Kwa hawa wanashindana na mimi hawa wote, iko barabara yao gani hapa Narok? Kuna barabara wamekuja kufikiria hata peke yake. Hata hawajui Olmegenyu iko wapi, hawajui Enengetia iko wapi. Alafu wanasumbuana na sisi. Hata mwingine nikamuuliza, sasa wewe wacha hata tusikusumbue kwa sababu ujui, tusikusumbue na ya Kenya. Wacha tuseme ya kwako. Hata ya kwake hakuna kitu. Anyway. No, unajua ni vizuri tuambiane ukweli. Yes. I want to challenge my competitors. They must come up with their track record. They have been leaders in this country. I can show my track record as a leader. Let them show us theirs. And let them give us their plan. Sahi wanazunguka tu hapa na fitina kidogo kidogo. Ndio nimewakataza kwanza maneno ya watoto ya shule wawachane naye. Waendelee na fitina nyingine. Lakini ya watoto wa shule we don't want. Ama namna gani jameni? So mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Sitaki kusema sana kwa sababu leo tuko kanisani. Bishop anaweza kutukosoa. Lakini sitaenda sana, nitakuwa hapa tena kwa sababu tuko na kazi zingine ambazo tutakujia hapa Narok. Si namna hiyo? Bado tumeketi chini na hawa viongozi. Senator Ledama amesema watu wa Narok ni watu wa bidii. Shida wako naye ni barabara. Si ni kweli? Na nimeweka mpango kamili kwa sababu mimi naelewa ya kwamba tunahitaji barabara zaidi Kenya. Ndio mulisikia nikatangaza kwa State of the Nation Address. Nikasema tunahitaji kujenga barabara kilomita 28,000 mpya Kenya. Na sio tu kujenga, pia nikatoa vile tutajenga hiyo barabara na mahali gani pesa tutatoa ya kujenga hiyo barabara. Na ndio tumeanzisha National Infrastructure Fund. Tumeanzisha
Sovereign Wealth Fund ambayo itatusaidia kukusanya pesa kutoka budget, kutoka privatization, kutoka private sector, kutoka public-private partnerships ambayo itatusaidia kujenga mabarabara hizo. That is how we are going to move Kenya from a third world to a first world country. Wale wanapingana na mimi ati first world haiwezekani, watuambie mpango yao ni gani. Nilisikia mwingine juzi anasema ati hatutaki mambo ya Singapore, hatutaki mambo ya Korea, ati heri Somalia. Sasa mimi nauliza kweli hiyo? Anyway, tafadhali muwaombee hawa watu, nahitaji maombi. Asante Biblia, asante Bishop kwa kunipatia Biblia. Biblia, mimi nahitaji hiyo Biblia kabisa. Ripoti ya nitogothie na mbere kurumandira nayo mohori-ini maitu ma Inoro thaa imwe na thaa ithatu niguo tutariria maria marathie na mbere kwiyumiria. No riu tukiuma mwena ucio wa Narok turore kaunti-ini ya Kajiado kuria abitha umwe wa borithi ni akwite guku andu angi maigana na magithie na mbere na kuhonia nguraro nduthi igiri nacio ikamundio mwaki mwena wa Kibukwe gicigo-ini kia mbunge ga Kajiado ya ithwiro. Ni kurumirira ngucanio iria ikoretwo iri kuo mugunda-ini wa muingi wa Kikonokie, na abitha uyu arari hamwe na aria mararũgamagĩrĩra ũgai wa mũgũnda mwena ũcio. Na hĩndĩ ya mambura ma thigũkũ ya Christmas muthi wa Aramithi. Wacuka akiarie niwe na riboti ĩno makĩria. Afitha umwe wa borithi arerikana gukua kumana na nguraro iria atungitio ni nyanake igitetia ugai wa mugunda wa Kikonyokie. Amwe a aikari nao marathie na mbere na kuhonia nguraro, nao angi anana ni marikitie guikio ngono. Nacio ici ni mbica cia matigari ma nduthi igiri icinitwo igitunyita ugeni gicunjĩ-inĩ gĩkĩ kia mugunda wa Kikonyokie Kibiku Kajiado ya ithwiro, cirĩ kĩonereria kia ngurutano iria yehĩrĩirie Aramithi ya muthi wa Kirithimathi gatagata-inĩ ka maobitha a borithi aria marũgamagĩrĩra ugai wa gĩcunjĩ gĩkĩ kia mugunda na mwahumwe wa aikari aria makoretwo makigucaniria mugunda uyu. Wakati ule mtoto ambaye alipigwa ICU amekaa mwezi mmoja hakuzungumzia. Wakati ile nyumba ya pasta ilichomwa hakuzungumzia. Wakati watu wetu wamepigwa ambaye kuna wale wako hapa ambao wamepigwa hajazungumzia. Wakati mapikipiki na magari imechomwa hajazungumzia. Why yesterday? Moses Muni kuria urugamirire gicunjĩ kia aria maragaya mugunda uyu ari muikariri giti akiuga gutiri watho magararite guku, akiuga matanyite ugai uyu ni ugukorwo urikireire kiumia-inĩ giukite. Watu wote watapata haki yao kulingana na vile umeishi na hakuna mtu anahamishwa. Hiyo ni propaganda ya kutafuta namna. Na wacha niweke leo hivi wazi, ile watu ambao wanalalamika ama wale watu ambao wanakataa magawanyiko ya shamba ni watu waliouza shamba kuwahusia other Kenyans ambaye wamenunua upepo. Kuringana na Emmanuel Litei, omari na maratathi mothe maria maronania gicunjĩ gĩkĩ kia mugunda nio marũgamĩrĩire, na oho mari na nginyagia taito, akiuga andu matige gucogera muingi. Kenya is a country that follows the law and nobody should be allowed to bend that law. And I want just to challenge those naysayers that, first of all, this is a BRS search. This is a legal document from a government authority that authorizes us to be trustees in this land. This is our certificate of incorporation. Yes. And I challenge them to produce theirs. This is a court ruling in Kajiado that said we are mandated to subdivide this land. This is a government press release which is in all media houses in Kenya, and nobody ever challenged it. Gicunjĩ gĩkĩ kia mugunda wa ĩka itanyihĩire 2,800 gĩkoretwo gĩkigucanirio nĩ mĩahũ ĩrĩ kwa ihinda iraya. Kamanda wa borithi Kajiado Alex Shikondi akiuga nĩ mekũng'ethanĩra na arĩa maracogera oro ũndũ ũmwe na kwagagia thayũ wa mũingĩ. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma Kikonyokie Kibiku Kajiado ya ithwĩro, ngetwo Wacuka wa Kiari.
Thegi washuka akiarie ni riboti iyo ndio tukimurika maria marathi na mbere kwiyumiria muthenya umwe tu thutha ruhonge rwa urathi wa riera kuga ni gukorwo na mbura ndito matũra-inĩ matiganĩte ma bũrũri kuma tarĩki 27 nginya tarĩki 30 mweri uyu. Mbura ĩno nĩ ĩrĩkĩtie gũkinya matũra-inĩ matiganĩte mwena wa Kuresoi na Kericho. Mĩgũnda ya macani na marigũ yarahĩtwo nĩ barafu ĩrĩa yumanĩte na mbura ĩyo, kũrĩa rĩu ona barabara itaragereka mwena ũcio na ona mĩciĩ ĩrĩ ũgwati-inĩ. Rĩrĩ gĩtarũ kĩa Rift Valley arĩ kũmwe gwa kũrĩa arathi a rĩera marauga gũkorwo na mbura nene. Ona kaunti-inĩ ya Nairobi kũraire na kwaroka mbura nene. Rĩrĩ mwaraho wa maĩ ũrerĩkana kũgũmĩra matũra mamwe ma Emali na Sultan Hamud kaunti-inĩ ya Makueni. Mũmbunge wa Kaiti Joshua Kimilu ni aingĩrĩte ithabu-inĩ rĩa atongoria arĩa marang'ethanĩra na rĩciria rĩa gũtũranĩra kura ya mawoni o hamwe na gĩthurano kĩnene. Akĩaria igongona-inĩ rĩa mathiko mwena wa Kenzenzi, Kimulu augĩte thirikari yagĩrĩire kũrongoreria kĩo kĩao harĩ kwagĩrithia bũrũri na gũkũra Akenya kuma mathĩna-inĩ marĩa mamagũmĩire. Akĩũria nyabara wa ndundu ya maminista Musalia Mudavadi atige wĩra angĩkorwo ndarĩ na meciria mangĩ ma gũkũra bũrũri. Kimulu anyitĩrĩire atĩ thogora wa gũkinya ya kura ya mawoni ni mũrigo bũrũri ũtagĩrĩire gũkorwo gĩkuithio kahinda-inĩ gaka. Kwa sababu hiyo ni strategy ya kuimba kura 2027 kama mjini. Na ikifika bungeni tutahakikisha kwamba tutaiangusha. Hakuna maneno ya referendum sasa. Na kama watasema kuna referendum, sasa ile maandamano walikuwa wanakataa, tutaingia hapo. Na hiyo ndio maana tunasema one time. Tunaanza kusema one time kwa nguvu sana. Kwa sababu Wakenya wanalia na njaa, Wakenya wanalia na school fees, na wao wanasema atuingie kwa referendum. Unajua budget ya referendum ni pesa ngapi? Budget ya referendum ni kama election, iko na pesa mingi sana. Na hiyo maneno hatutaki. Kwa hivyo kama wewe unataka kunyanyasa Wakenya, wewe toka hapo, mwingine aingie. Nake mũmbunge wa Mwala Vincent Musyoka nĩorĩtie atongoria a ikamba-inĩ megiritania na thirikari ya Kenya Kwanza nĩguo matũra mao magunĩke na tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Musyoka augĩte gũkorwo hakuhĩ na thirikari noguo atongoria mangĩhota gũtetera andũ arĩa mamathurĩte, kũrĩa Musyoka arĩtie hĩndĩ ya igongona rĩa gũthũrima maratathi ma arutwo 6,000 a gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mwala a university na thukuru cia kothi cia moko arĩa marĩkĩtie mahoya ma kũheo basarĩ. Interest zenu ziko mbele kupitia kwa rais na Kawaya. Nyinyi mnapaswa kukwamilia hapo, kwa sababu kuna watu wanatafuta mabarabara bado hawajapata, lakini wanataka kuvurusha rais. Wao wakiingia pale ile nafasi ambayo mimi nashikilia katika Ukambani leo, hiyo nafasi itashikiliwa na mwingine. Na hizi vitu ambazo mnaona zikiwa rahisi sana, zikiwa so easy, they will go to other places. Na ni lazima tuchunge huo uhusiano, kwa sababu hata wakati unaona wengine wanatafuta serikali, hakunanga sababu nyingine ndio uweze kutetea watu wako wakuwe mbele. Rere dereti ya bũrũri gũkinyĩra wonjoria wa bũrũri wa Singapore ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere. Mũikarĩri wa bodi ya rũhonge rwa ũngania wa magoti bũrũri-inĩ KRA Derito Mũrĩithi augĩte kĩoneki gĩkĩ no gĩkinyanĩre ona Akenya matagũkuithio mũrigo mũnene wa magoti. Arĩtie o hĩndĩ ya mũcemanio na atongoria matiganĩte a matũra kuma gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Tetu arĩa mamenereire ũteti wa njatũkano ũrĩa ũkoretwo ũgĩtwarithio na mbere nĩ atongoria amwe gũkũ bũrũri-inĩ. Matirabatara kuongererwo magoti nĩguo bũrũri wa Kenya ũkinyie ikĩro cia mabũrũri marĩa matongu ta bũrũri wa Singapore kĩwonjoria. Singapore nĩ possible gũkinya, na arĩa marauga ti possible gwenda kũmera marore mathabu, tondũ wega nĩ kũruta wĩra nakĩ na data. Ũngĩrora income per person yongererekete maita 7 kuma rĩrĩa President Kibaki aikarĩire gĩtĩ kinya ũmũthĩ. Nĩ ũndũ ũcio nayo ũngĩgĩtarania rĩrĩa tũraria ũhoro wa mĩaka 20, ũngĩkĩrora rĩ nĩ possible. Rĩu twaumire $380 tũrĩ
$2,600. Ni possible tume $2,600 per person to the 7,000 to the 10,000. Mwikarĩri gĩtĩ wa bodi ya rũhonge rwa ũngania wa magoti gũkũ bũrũri-inĩ Nderitu Mũrĩithi niwe ũheanĩte ũhoro ũyũ akiuga ũgacĩru wa wonjoria wa bũrũri ũbatiĩ kwambĩrĩria harĩ oro kaunti. Ũndũ ũrĩa wĩ bata nĩ tuoe economy ĩyo ndĩrakwĩra ta rĩu ya gĩcigo gĩkĩ $28 billion nene kũrĩ mabũrũri 37 tumiongerere thibidi yayo, yeah? And it is possible ituĩke globally competitive. That is what will get us to Singapore. Arĩtie ũũ hĩndĩ ya gĩikaro na atongoria a matũũra mwena wa Tetũ Nyĩrĩ arĩa maugĩte ũteti wa ngayũkano ndũbatiĩ kũheo mweke gũkũ bũrũri-inĩ. Wangai wa Ndirangũ nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi kĩu. Tondũ thirikari ĩbangaga mũbango wa andũ othe, koguo tũtikorwo tũkĩhota kũbanga ũthii wa na mbere at the same time ni tũraoppose arĩa tũrenda makinyanĩrie cioneki icio. So it's very important that ithuothe tubange maũndũ maitũ tukarehe idea metha-inĩ, yeah? Idea iria cigũcinda rĩ icio nĩcio ikuruta wĩra thabarĩ ĩyo. Koguo rĩ gũtirĩ tũrenda gũkorwo twĩ nja ya thirikari, tukwenda hingo ciothe gũkorwo twĩke thĩinĩ wa thirikari. Oho nĩ macakaĩte kuongerereka kwa ũhũthĩri wa njohi na ndawa cia kũrebia gatagatĩ-inĩ ka mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya. Ũndũ tũrĩa twatũma andũ a Nyĩrĩ maigue atĩ ũtũũro no kũrĩ mwegega, na thĩinĩ wa cikaro citũ nĩ twagweta maũndũ mamwe ta ũhoro wa njohi na ndawa cia kũrebia. Ũhoro wa substance abuse ni ũratũtanga mũno. Ũhoro wa ũrĩa tũgũkĩria biacara citũ na ũrĩmi witũ nĩ maũndũ marĩa mangĩ maratũtanga mũno, na tũngĩkĩenda atongoria arĩa makũhota kana makũrehe meciria mokũria ũcio. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njeta Theuri wa Mbogo. Thegio Theuri wa Mbogo nĩ riboti. Family mwe kaunti-inĩ ya Isiolo ĩrĩ na kĩgirĩko thutha wa ũmwe wao ũrĩa nĩ abithaa wa mũhohio kũnyitwo mĩgwate na igeria rĩa gũcaranio nake gũtirĩ umithio rĩrehete. Kũringana na atongoria a rũrĩrĩ rwa Ajuran, Malela Abdi Hassan, abithaa mũnene wa rũhonge rwa borithi a mũhohio matũũra-inĩ ma Brat, tariki 20 mweri ũyũ wa Dithemba, na kumahĩkana kana kũmenyekana kũrĩa arĩ. Maina wa no random that he was abducted from his hometown, and I'm sure whatever happened, it has traumatized almost everyone. Malele Abdi Hassan uria ni abithaa munene wa ruhonge rwa borithi ya muhohio itũra-inĩ rĩa Burat kũrerĩkana anyitirwo mĩgwate agĩcoka gwake mũciĩ mathaa-inĩ ma thaa 11 cia hwaĩ-inĩ akuĩte mũratawe na nduthi kũrĩa andũ atatũ mamũmĩrĩire na kũmatharĩkĩra, na igeria rĩa mũtumia ũrĩa wakuĩtwo rĩa kũmateithĩrĩria rĩkĩringa ihiga thutha wa gũkĩrio hinya, na hau Malele Hassan akĩhingĩrwo buti ya ngari ĩrĩa marĩ nayo na ndaigana kuonekana rĩngĩ. Was abducted in LMD on 20th around 5:30, and we don't know who abducted him. People who came with a private vehicle and they were masked up. They picked him from here. We don't know where they have taken him. We don't know where he is, and we have no information about him up to date. Mihang'o ya gwethana nake gĩtongorio nĩ atongoria a rũrĩrĩ rwa Juran gũtirĩ umithio rĩrehete, makiuga thutha wa kwandĩkithia ceceni-inĩ ya borithi ya Isiolo maabithaa a borithi gũtirĩ kinya moete, rĩu magĩkũa maabithaa a borithi maya gũkorwo makĩmenya kũrĩa arĩ. Yeye mwenyewe alikuwa serikali, sasa serikali imeenda na serikali mwingine, yani serikali ndani yake ndio wanaibana, na hakuna serikali yoyote, hata chief misho akuja aseme Malele ameenda wapi. Kwa hivyo sisi tunasema Malele abduction yake ndio wamekuja kuchukua binduki yawa. Hawajajali na mtu mwenyewe, lakini walikuja kuokoa binduki yawa. Rĩu family yake nĩ ikĩtĩhoya kũrĩ thirikari kũmateithĩrĩria gũcarania nake, makiuga Hassan ndarĩ ũthũ na mũndũ na arĩa marĩ na thĩna nake mamũtware igoti-inĩ na nĩguo athitangwo kĩwatho. We are demanding for answers. Because yesterday it was him, tomorrow it might be me, and the other day it might be the other person. And if it was the government who abducted him, we are demanding for the answers. You should follow the right criteria on which you abducted him.
anastaki, hakuna mtu atatoka na kuna kitu labda wamefuatilia wakaona akona makosa. Hatuwezi sema ana makosa, lakini kama akona makosa ni vizuri mtu akuje kotini ambao uko na hii makosa na hii makosa na hii makosa. Maya mokite thutha wa gukua ugitiri gicigo-ini giki kwihiriria thutha wa mwanake umwe kuragwo ni ekina ethiko igire thiru. Aikari makiuga maabitha borithi ni magondereire muno wira-ini wao undu ruracungiriria aikari guikara na wagagu. Girifotera Inoro TV Jitagwo Maina wa Kihara. Thegi Maina wa Kihara ni ripoti yo ihindi ndire murareto kwa bako muko hanini tu nturashokira tuthina mbere na mohoro. Was born on Christmas Day. Mwiroreri wa wirekererie na Inoro TV. Atugucokerie ngatho nyingi muno ni kunyitanira hamwe na ithu kuma riria mwaka ucio wa 2025 wambiriirie. Na toka ugatiriri agiko he kindu ngihota kuhe ciume hakuhi nawe mambura mai mathi guku. Peana, a king was born today. And now we'll live forevermore because of Christmas Day. Key festive season, Citizen Duka may come through. Get our special Christmas hampers pamoja na discounts za everyday essentials. Kuorder ni rahisi. Dial *487*5# ama visit citizenduka.com now shop sai. Citizen Duka. Share the joy, save more. Citizen Duka, the home of discount. Citizen Duka, the home of discount. Mwiroreri wa Inoro TV na makiria muikari wa Biri Ward ire gicigo kia ubunge gia Kiharu kaunti ya Murang'a muthenya wa kiumia tariki 28 Dithemba thutha wa mohoro mathaa 3 nyitanira na Ruiru Miako MCA wa Biri Ward wirore rugano rwa uthii wa nambere matura-ini ta waki wa nathari cia kiriu iria ciikuranire o nginya kuyukia ngerenwa bururi-ini nyitanira na Honorable Ruiru Miako Sunday no yukite ta 3 cia hwaini thutha wa mohoro o guku kwa Inoro TV. Muriega ithuĩ ta Top Care nĩ tũramũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtwarana na ithuĩ mĩaka ĩyo yothe na mũgathiĩ na mbere na gũtwĩhoka na nĩ tũramũnyita ũgeni gũkũ gwa Top Care mahinda-inĩ maya ma thigũkũ. Oho nĩ tũkũririkanagia atĩ ũgĩtua matua ma kũgũra mũgũnda gĩa na ũbacĩrĩri mũnene mũno tondu mbeca icio ciaku nducionete na uhuthu. Twina mugunda turakwenderia Juja 595,000 na kuo Jos Kakangundo Road ne 395,000 na weka booking tukakwe shopping voucher ya thiguku. Tucerera Ruiru Town Greek Towers fast floor kana tuhorera thimu namba 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Kiharu harĩ gĩthomo nĩkĩo ikiria maendeleo mathiaga na mbere. Na mheshimiwa amefanya vizuri sana kuinua kiwango cha masomo. Dede Nyoro ni uragwenda kumuhimbiria. Mheshimiwa Dede Nyoro naweza taka kumshukuru. Tukenete pia ni mheshimiwa wetu. Kwa majina ni Dede Nyoro, mbunge wa Kiharu constituency. Nachukua nafasi hii kuwatakia Wakenya wote Christmas njema na mwaka mpya wa 2026 wenye mafanikio.
Githomo nĩ njĩra njega ya gũkũhingũra meciria na maitho nĩgetha ũtaũkĩrwo wega nĩ opportunities iria ingĩcenjia mũtũrĩre waku kaimana. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na ũhoti wa gũgũthomithia kothi itiganĩte kũhĩtũkĩra the latest cutting edge technology. NIBS Technical College nĩ brand ĩtĩkĩte mũno nĩ employers tondũ graduates aitũ makoragwo marĩ critical thinkers and problem solvers. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na balanced academic and social life na nĩtũcreatĩte conducive campus environment. Mũciari, kĩĩranĩro gitũ kũrĩ we nĩ atĩ nĩtũgwĩka o ũrĩa wothe tũngĩhota gũtigĩrĩra mwanake kana mũirĩtu waku nĩerũgamia mũtũrĩre-inĩ. Tahũra mbica wĩnyitĩire broti gĩcũa-inĩ kũndũ kĩrorerwa, kũndũ kũrĩ na rĩera rĩa gũtũma wĩigue wĩiganĩire na ũgaikaraga wĩiguĩte ta wĩ holiday, ũgacoka ũgacera hũgũrũrũ-inĩ cia iria-inĩ ũgĩkenagĩrĩra ũthaka wa maũndũ matiganĩte marĩa marĩ gĩcũa-inĩ na matũmĩte Vipingo gũkorwo na ngumo njega ma. Rĩu ta imagine wĩna ng'ũndũ yaku kũndũ kũrĩa kwĩna demand mũno nĩkuo Vipingo, kũndũ gwaka mũciĩ waku wa kũhoreraga nĩguo holiday home. Ũyũ nĩguo mweke waku wa kwĩgĩra na kĩa mwena wa gĩcũa-inĩ thĩinĩ wa Ocean View Ridge Vipingo kuma kwa Optiven. Tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0790 300 300. Hihi we hau na nĩ ũrathĩnĩka nĩ maĩ? Magiline Solutions nĩ kambuni ĩrĩa hũrani harĩ kwenja maĩ ma borehole gũkũ Kenya na East Africa. Na rĩu ũhoro mwega nĩ atĩ marĩ na mũbango mwega mũno wa gũtoborera andũ maĩ marĩhage o kahora kahora nĩguo ũretwo borehole malipo pole pole. Rĩu ndwagĩrĩirwo nĩ kũmakio nĩ maĩ broti-inĩ yaku, mũgũnda-inĩ, thukuru-inĩ, factory-inĩ ona kana mũciĩ-inĩ. Imagine ũtoboreirwo maĩ ũrĩhage kahora. Na iyo raini ĩtananeneha. Teng'era Juja Town Magiline Warehouses, farafara ya gũthiĩ Juja Farm, kana ũhũre 0722 96 96 82 kana 0722 99 35 23. Magiline Solutions, solution for all your water needs. You love me, do you wanna be my friend? And if you do, well then don't be. Every risk, every point, every slamming door blown away. Till there's nothing left standing, nothing left. Nitwacokereria mwiroreri tuthie na mbere na mohoro ma Inoro miaraho. Tugithie na mbere aikari a mwena wa Bureti County ni ya Kericho ni makomithitie wongerereku wa irabu mwena ucio na hathara iria matungitio ni unyu wa njohi cia ndogoyo ica-ini kwi ari gikuo kia mũndũrũme wa miaka 44 uria urakwirire kirabu-ini. Aikari aria maihuritwo ni matoko ya marorete kirabu-ini kiu makienda minister wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen kugathika icoka na kwambĩrĩria frigisheni ya kuhinga irabu mwena ucio iria maugite iracũngĩrĩria wongerereku wa andũ arĩa maranyua njohi mwena ucio. Firstborn kwa hii familia, nimepoteza babangu juu ya bombe na naomba mtoe tusaidiwe tuondoe hiyo pombe. Tena tumepoteza mtegemezi kwa familia mwenye alikuwa anatusomesha sisi wote, sasa hatuna wa kutusomesha tena, tunalia sana. Maneno tulipata jana ni uchungu sana, tupoteze brata yetu. Cheblanget ni senda kidogo lakini paa ni karibu 10. Watu wafungue kitu ingine. Paa hatutaki tena kwa Cheblanget. Murkomen uko wapi? Kuja Cheblanget utusaidie. Tunataka hii paa zote zifungwe. Hatutaki tena. Huyu brother wetu alikula Christmas vizuri 25, akatoka nyumbani saa 1. Kuamkia kesho 26 tukapata tu bad news, amekufa. Na alikufia kwa club. Tulipata analala kwa club kwa mlango. Hatutaki tena. Hiyo ni huzuni sana kwa wazazi wake na watoto wake.
Kaunti ya Kiambu aria makoretwo makiamukira ngũrwe kuma kuri thirikari ya Gavana Kimani Wamatangi ni mambĩrĩirie kuona umithio wa ngũrwe ici amwe ni ciambĩrĩirie guciara o hamwe na kwandandũra rũru rwacio. Amwe ao ona ni mambĩrĩirie kuhingũra biacara ingĩ kumana na ũrĩithia ũyũ wa ngũrwe toria Moses Gigi aratarĩria. Mbeũ njĩthĩ arume kuma matũra matiganĩte ma Kiambu makoretwo makiamukira ngũrwe kuma kuri thirikari ya kaunti ĩno arĩ ta njĩra ya kũmahũra njeki kĩwonjoria mũbango-inĩ wa Gavana Kimani Wamatangi. Ndathiri ũguo gĩkĩrĩa kĩmũngumugu ũrĩa Ngai okaga niĩ ndaikarĩte gũkũ nyũmba ngĩigua Gavana nĩ aroka na haha Karai ha Chief Rũthigĩtĩ niĩ ngiumagara ũguo na tũmagũrũ twakwa kahora ngĩkinya hau ndakinya hau rĩ nĩguo ndaiguire riboti ũrĩa kũrathiĩ na mbere na ngĩyandĩkithia. Ndaiguire Gavana witũ nĩ arenda kũheana tũkũrwe thĩinĩ wa Kiambu na ngĩambĩrĩria gwaka structure. Rĩrĩa ndakire structure ona itarĩkĩtie nĩ gwatuĩkire nĩ tũrareherwo ngũrwe thĩinĩ wa itũra ritũ, itũra rĩa Ngũriba, na nĩ ndathire ngũrwe cioka ngĩheo ngũrwe ĩmwe. Arĩa managunĩka na ngũrwe ici na makahota gũcirĩithia rĩu nĩ mambĩrĩirie kũgetha, angĩ ona makĩhota kwandandũra rũru rwao na kuhingũra biacara ingĩ o kumana na umithio wa ngũrwe ici. Cindorĩte wega biũ biũ tondũ nĩ hotete kũrera ĩmwe rita rĩa mbere ĩrĩa andeheire rĩa mbere ĩkanjiarĩra ĩkahe twana ngarera twana twakwa twa nyũmba ngacoka ĩkandĩhĩra cukuru fees ngacoka ngahingũra mũtumia wakwa wĩra. Project ĩno itũ twĩna matha ici kana mundu agiuka hena mbeca hau atingiaga bathi ĩmwe. Turorete gwitwo riu gutuika riu twina famu itu ya ayuthi riu kwina ngũrwe ciarire ngũrwe 8 yaciara twana 8 na hena ngũrwe ingĩ 4 cirore cina mahu. Aikari aya makiuria atongoria angĩ gũkoragwo na mĩbango ĩrateithia a Kenya kwĩyũkĩrĩria kĩwonjoria handũ ha gũtũra mahũraga ũteti ũtarĩ na kĩguni. Kĩoneki kĩa Gavana witũ ikinyanĩire wega mũno tondu Gavana nĩ kũrehe andũ hamwe na gũteithia andũ agakũne nduano nawe ũgeka atĩ ũgetegera. Ici ti siasa Gavana, ici nĩ indo tũreheire na cigakũria mayuthi na arĩa maroka Gavana tũithuĩ tũtirenda mbeca, tũrenda kĩndũ kĩngĩkũria mayuthi, kĩndũ ta ngũrwe, kũmahe nginya ng'ombe. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV kaunti-inĩ ya Kiambu na niĩ njĩtagwo Moses Ngigi. Thegi Moses Ngige nĩ riboti ĩyo. Na rĩu tũkĩmũrĩka ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ, thirikari nene o hamwe na ũnyitanĩri na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ciũrĩtio kwandandũra ũteithio wa marĩhi ma ũrigiti kũrĩ arĩa matehotete matũũra-inĩ. Tabarĩra ĩrĩa ĩratwarithio na mbere rungu rwa mũbango wa marĩhi ma ũrigiti wa SHA nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa thibitarĩ cia andũ kĩũmbe cia icagi-inĩ o hamwe na matũũra-inĩ Brian Lishenga hĩndĩ ya kũheana motungata ma ũrigiti ũtarĩ marĩhi kũrĩ aikari a Icũnĩ kaunti-inĩ ya Kakamega, kuria magana ma aikari meyumĩrĩtie kũhĩmbĩria mweke ũyũ arĩ hamwe na kaingĩ kũheo ũrigiti ũtarĩ marĩhi. We have treatment for chronic diseases like diabetes, hypertension, osteoarthritis. We also have a very busy eye clinic and dental clinic happening here. However, we are noticing that despite residents being registered with the Social Health Authority, the number of vulnerable and indigent people in the community is quite high. So we would like to urge national government, the same way we have a new plan for the marginalized communities in northern Kenya and other places, that they should not forget that Kakamega County, with the 2 million residents, has an estimated 200,000 vulnerable and indigent families. So we are urging the Ministry of Health, His Excellency President William Ruto, CS Aden Duale, extend the plan for vulnerable and indigent into the communities here. Kakamega has over 200,000 who need your support. Nimetibiwa, nimekuwa na ugonjwa ya tumbo ilikuwa inaniuma, macho iko na shida, nimetibiwa bure bila kulipa chochote. Kuja kutibiwa ugonjwa wa mwili ya kukula chakula inaniletea shida ya kujikuna. Alafu ya pili gonjwa ya meno, lakini nimeshughulikiwa, nimepewa kila dawa.
So we are trying to do a continuous medical attention to these people in such a way that after we have done the treatment, from here the CHVs does the follow-up. Na tugethi na mbere akorwo andu aria mena mawathe ni matugetwo na iheo mambura-ini maya mathi guku kanitha-ini wa Catholic wa St Mary's mwena wa Changamwe Mombatha niguo gutabania igongona ria mwanya ria kwaririria na kurogo kumahe thiguku mwaka uyu. Father wa kanitha uyu Anthony Muiga ni oritie a Kenya maririkani andu aria arwaru o hamwe na aria maikaraga na wathe makiria ihindi riri wao amwe aria magunikite ni magathiririe kinya riri makiuga kaingi na kaingi ndiriria mariganagirwo hindi ya mambura kuona o matire no hoti wa kwirugamirira. Na mara nyingi tunakuta kwamba hawa watu wote hawapati nafasi ya kutangamana na watu. Kwa hivyo lengo kubwa la leo ni kwamba tuweze kushiriki pamoja katika sala, ibada ya misa tumeanza nayo. Pili, tuweze kushirikiana katika chakula cha mchana ili na wao wajisikie kwamba wako na mtu ambaye wanaweza tembea na yeye, wanaweza zungumza na yeye katika mapungufu yale na kutokuwa na uwezo ule. Na lile lingine pia kuwapatia moyo kwamba hata kama wana mapungufu, Mungu yuko na Mungu anafanya kazi na kila kiumbe kwa sababu sote tumeumbwa kwa sura na mfano wake. Personally, I feel very comfortable and very much included. Na tunafurahia kwamba siku ya leo imetengwa specifically for us and the old na wale ambao ni wagonjwa. Pia sisi we feel special that we have been identified to benefit from this. Katika ibada hii tumejisikia tumepata mwamko mpya, tumepata uhai mpya, tumepata nguvu mpya ya kuweza kukabiliana na yale mazito tunayopitia katika maisha yetu. Ni family chache sana ambazo zinaishi na wagonjwa, lakini si wengi wanaowaleta kwa ibada kama hizi wanawafungia kwa nyumba. Kwa hivyo kwangu ni experience na kuzidi kurai wale ambao wanafungia wagonjwa wao kwa nyumba. Ni vizuri wakiwatoa wakati kuna peana nafasi kama hii. Na tugethi na mbere bururi wa Kenya uri gatagati-ini ka mabũrũri mathi maria manjitie kuyukia maundu ma kiriu na makiria uhuthiri-ini wa mitambo iria yoikaine kuhuthia maundu murutire-ini wa wira kana wa maundu. Uhuthiri-ini wa mutambo wa AI ni gatagati ka maria maiyukitie makiria wonjoria-ini niguo kuhuthia murutire wa mawira na gikiro ta mwandiki wa mohoro Naomi Njeri wa Macharia aratariria niunanire njungwa na ataramu a nenda na kwariria riboti ino ya mwanya ege uhuthiri wa utaramu wa AI o hamwe na rũciũ rwa bũrũri wa Kenya wiyuki-ini wa ugi wa nenda-ini. Biacara nyingĩ bũrũri-inĩ nĩ ciambĩrĩirie kũhĩmbĩria ũhũthĩri wa nenda. Tũcerete mũkawa-inĩ ũmwe Nairobi kũrĩa tũkorete makĩhũthĩra ũtaramu wa AI na macini cia robots gũtungata agũri. Robots ici iraruta wĩra ta andũ arĩa angĩ, gĩcieko na ona mwĩcirĩrie. Nĩ twaranĩire na mũrũgamĩrĩri wa mũkawa ũyũ John Kariuki na aratũtarĩria ũrĩa mahũthagĩra macini cia robots na mũtambo wa AI kũruta wĩra wao wa o mũthenya. Robots ici cirahũthĩra AI na cirahũthĩra AI na maũndũ-inĩ maingĩ, tondũ ũndũ wa mbere no tuge o robot ĩkoragwo na mawĩra tofauti marĩa ĩkĩrutaga. Gũtirĩ robots cihanaine, cikoragwo na ũrĩa mũndũ augaga kwĩna waiter wa kuoya order, kwĩna mũndũ wa kũruga riko, kwĩna mũndũ wa gũthondeka kahũa. Rĩu ona gũkũ nĩguo ũkoraga ona robot ĩna wĩra wayo. Rĩu hena robot ĩkaga welcoming, tũmĩtaga hostess. Rĩu ũmũthĩ ũngĩrora harĩa twĩna R24 kana Claire nĩwe hostess wa ũmũthĩ. Rĩu Claire wathĩtũka-rĩ nĩ arakũrecognize, so ena kĩndũ gĩtagwo thermal cameras, nĩ ara detect heat agakwĩra welcome. Watua kuma nĩ ekũmenya rĩu nĩ direction ĩyo ũrathiĩ-rĩ nĩ kũinũka winũkĩte, agakwĩra thank you. Rĩu nĩ gũkora robot ĩngĩ ta ĩngĩ ĩtagwo John, twĩna robot 6, hena robot ĩtagwo John, na rĩu John nayo wĩra wayo rĩu nĩ kũrehe irio metha-inĩ, ĩna kĩndũ gĩtagwo machine learning. Machine learning nĩ ũrĩa ĩbundithagia gwĩka maũndũ mayo yenyewe ũtekuonio nĩ mũndũ. Ĩgakorwo ĩngĩona maũndũ magĩkĩka kana ũkĩmĩtũma gwĩka tũũndũ ĩgathoma na ĩgakorwo nĩ ĩreka tũũndũ ta tũu. Rĩu twĩna robot ta 6 na no tũrathiĩ na mbere na gũkĩongerera kũringana na ũrĩa customer maragĩthiĩ makĩongererekaga. Oho
augete matikoragwo na mihiga o yothe makihuthira mashini ici cia robots. I think the major challenge will bas ikoro mithio tarwa ndu ria metikitie ati turatirandika andu nigetha tu save costs, but wewe mwenyewe ni woka no wakora kwina waiters na kwina robots. The challenge riu gikorwo ni mid-trail no ugiuga ati machine irehaga thina kana ukorwo cigithuka kana services no toria wagura ngari njeru ukigura kindu gikieru before igwetie any service or any manner of thing ni tekaga some time. Kungina kuo turacemania na murimi wa ng'ombe cia iria uria ari na ng'ombe makiria ma 10,000 na arahuthira mitambo ino ya AI kuramata biashara yake ya urithia wa ng'ombe cia iria. Arahuthira mitambo ino na mashini cia gukama ng'ombe, na mbere ya ng'ombe ici gukamwo hari na mashini cia robots irathambia mukamo. Oho augete guthambia mukamo na mashini ici guteithagia kuhurana na mirimu ta mastitis, todo mashini ici ni imenyaga riria ng'ombe iracemwo ni mirimu. Murimi uyu arauga makamaga maita 3 o muthenya, na hari ng'ombe imwe makamaga iria rita 50. Koguo hari muthenya umwe murimi uyu ni ahotaga kuona iria rita 500,000. Nitugete giikaro na mutaaramu wa mitambo ya kiriu Tairas Wanyoike agetutariria ciegie uhuthiri na utaaramu wa AI uria ukite kuhuthia maundu kuona iri na mwiciririe ta wa mundu. So ru system ino ni kiundu giukite kieru kirateithiriria mitambo ihote gwika mawira maria yekaga tene kahora ikameka na ihenya muno na kuhota gwiciria maundu mamwe mundu eciragia taru uria we uhuthagira hakiri ciaku gwiciria nja ya kindu ri riu no uhuthire mutambo wa AI gwiciria anja. Mutaaramu uyu arauga kumana na kuiyukio muno kwa mitambo ya ukinyaniria andu mabatie gutashukia makinya kumihuthira uria kwagiriire no ti na njira ya kumatera mahinda. Ni ukora mundu ni arahuthira between mathaa 3 mathaa 5 muthenya kwirorera tu clips tu twakiria to mathekania nyimbo nyo kwe andu no gukirorera uria andu marakiuga news na ki. So my encouragement especially kwe mbegu njiri ni over and above ona guthoma kukurathoma mabuku maya menya no korwo na at least platforms ithatu cia AI uwe gucihuthira fiu na it does not matter industry theory, AI will still be applicable. Gicunji kia 50 hari igana kia onjoria bururi-ini nikio kirahuthira mutambo wa ugi wa nenda kana AI kugacirithia biashara ciao. Ngiribotera Inoro TV kuma kaunti ya Nairobi, njitagwa Naomi Jerry wa Macharia. Thegio Naomi Jerry wa Macharia ni guturehera riboti yo ya mwanya. Tukithi na mbere na mohoro gicunji kia 31 hari igana kia Kenya marauga matire na mwihoko ati IEBC ni antafaniri ithurano nini iria cierigamie netiganite ya bururi na njira ya uma na waragania. Oni kurigana riboti ya Infotrack iria yonanite ati ona thegio waga jaishi matua ma Kenya aria magathurana ithurano-ini ciukite magakorwo magitwo muthingi-ini wa thogora wa muturire ungumania o hamwe na motungata ma ugima wa mwiri. Wabui wa Macharia ni na riboti no makiria. Muthia-ini wa mweri wa Novemba ni ithurano nini ciatafanirio miene itiganite ya bururi na mweri umwe thutha ucio Akenya ingi mariona nganja no ithurano icio ciatafanirio. Riboti ni irerekereirio ni ruhonge rwa kungania mawoni rwa Infotrack gicunji kia 31 hari igana marauga ithurano icio citiatafanirio na njira ya waragania. Gicunji kia 8 hari igana arikio kirauga ithurano ici ciari cia waragania. Riboti ino yonanitie ati ithurano cingikwo muthi gicunji kia 28 hari igana magithura President William Ruto, gicunji gia 13 hari igana magirugama na Fred Matiang'i, gicunji gia 12 hari igana magirugama na Kalonzo Musyoka, guku mutongoria wa DCP Rigathi wa Gachagua akioya gicunji gia 5 hari igana.
Ithurano-inĩ cia mwaka wa 2027 gĩcunjĩ kĩa 46 harĩ 100 kĩa Akenya maugĩte kura ciao igaterefoni thogora wa mũtũrĩre. Gĩcunjĩ kĩa 27 makiuga makarora mũndũ ũngĩhota kũhũrana na ungumania, nakĩo gĩcunjĩ kĩa 27 makiuga kura ciao igatirĩrĩrwo nĩ kũgacĩrithio kwa motungata ma ũrigitani. Ciĩgiĩ ngumo cia ciama cia kĩũteti, riboti ĩno yonanĩtie atĩ kĩama kĩa UDA gĩthiĩte na mbere na gũtongoria na gĩcunjĩ kĩa 23 harĩ 100, gĩgĩcokwo nĩ kĩama kĩa ODM na gĩcunjĩ gĩa 19 harĩ 100. DCP ĩrũgamĩte na gĩcunjĩ gĩa 6 harĩ 100, nakĩo kĩama kĩa Jubilee gĩkĩnyitĩrĩra namba 5 na gĩcunjĩ gĩa 5 harĩ 100. UDA ĩgĩtongoragia gĩcunjĩ kĩa 32 harĩ 100 marauga o marenda thirikari njarie ĩgĩtongorio nĩ President William Ruto, no gĩcunjĩ kĩa 22 makauga mũng'ethanĩro ũgĩtongorio nĩ Rigathĩ wa Gachagua nĩguo ũrĩ hakuhĩ na ngoro ciao. Oho riboti ĩno ya Infotrack nĩyonanĩtie atĩ Babu Owino nĩwe aingĩ marona ta abataire gũkorwo akĩheo mũthĩgi wa mũtigairĩ Raila Odinga na nĩguo gũtongoria kĩama kĩa ODM. Na harĩ arĩa maracokirie kĩũria gĩkĩ, gĩcunjĩ kĩa 1 harĩ 100 makiuga Winnie Odinga arĩ na ũhoti wa gũtereba ODM. Mawoni maya ma Infotrack moetwo mweri-inĩ ũyũ wa Dithemba mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Thenge Wambui wa Macharia nĩ riboti ĩyo. Na tũkĩmũrĩka riboti ĩngĩ ya mwanya kiumia gĩkĩ, mũgarũ na ũrĩa hau kabere mĩcoro ya mwĩrĩ wa mũndũ ĩrĩa ĩtagwo tatu ya kũruhanagio na mĩtugo ĩtarĩ mĩigĩrĩrĩku. Thikũ ici nĩ maũndũ mahĩmbĩirio na njĩra nene kuona metĩkĩrĩtwo nginyagia mawabici-inĩ, ũcoro ũyũ ũkĩhũthĩka ta njĩra ya kwĩyaria. Juliet Wadia wa Mũrĩithi nĩatwarĩrĩire riboti ĩno na njĩra ya gũtonia imwe cia mĩcoro ĩno na ũrĩa ciugo ikoragwo ikiuga. Mũtugo wa gũcora mwĩrĩ wa mũndũ kana tatu nĩ ũhĩmbĩirio na njĩra nene, kuona rĩu nĩ wĩtĩkĩrĩtio kina mawobici na mawĩra-inĩ, no ĩndĩ kũringana na mũtaaramu wa ũcori wa tatu ici, aratũtarĩria bata wa tatu na ũrĩa cirahũthĩka ta njĩra ya kwĩyaria, gwĩkũrana kana kũririkana mwendwa. This kind of tattoos, they express the physical or sexual abuse. So most people get this done and others don't know the meaning, but they have different meaning. You see, this is a very minor detail, just covering the eyes totally means something different. It's someone who has suffered through assault also. It's a universal symbol of someone who has gone through assault and is healing. It's also about women empowerment. So the Maleficent horns, that's what it means, women empowerment. Ũcori wa tatu to rangi mwĩrĩ-inĩ kana ihũa rĩa kũgemia, no ĩndĩ tatu nĩrĩ ũrĩa yugaga. Mũtaaramu wa tatu agĩtarĩria ũrĩa imwe cia tatu ici ciugaga. So this phoenix is a symbol of new beginnings, rebirth or resilience. So with the lotus flower, it matters a lot when it comes to color. When you do red color, it presents love. When you do it in white, it presents purity. When you do it in blue, it presents something like spiritual awakening. Aratũtarĩria ũrĩa mũndũ ũcoretwo tatu ici akuagwo na ũritũ nĩ mũingĩ, kuona kaingĩ monekaga ta ekinaĩ. You get judged because you have tattoos, and probably other people get judged even because of dreadlocks, because of even the way you look. Tattoos, piercings, mostly you get considered as a thug, but your perception inaendekiisha over time. So oho nĩathiĩte na mbere na gũtarĩria atĩ ũcori ũyũ wa tatu ũrabatarania ũtaaramu wa igũrũ, kuona harĩ mũthenya acoraga tatu nginyagia 5 kana 1 kũringana na mũigana wa tatu ĩyo na harĩa ĩrekirwo mwĩrĩ-inĩ wa mũndũ. Let's say for example I'm doing small tattoos, I can do up to 10 if I'm doing small tattoos, but if I'm doing big tattoos or large tattoos, I tend to do probably 2 at most or 1 big one. Oho nĩathiĩte na mbere na gũtarĩria marĩhi ma tatu ici iria augĩte o tatu ĩrĩ thogora wayo ĩrĩa ya raithi mũno ĩrĩ ya ciringi 1,500. Tattoo pricing depends on mostly one, the design, also the color, also the placement of where it's going to be. Tattoo size, mostly on my shop, I have a shop at Tattoo Nation Kenya. Our prices run from 1,500. So that's the lowest price. It can go up to $1 million depending on the type of design that you want. Kaingĩ na kaingĩ
mĩcoro ĩno ya tattoo nĩ tharagio mwĩrĩ-inĩ na kũrĩa mũtaaramu ũyũ aratuonia ũrĩa ĩrutagwo na ĩmwe yacio ũrabatara kũrutwo kwa ihinda iraya nĩguo ĩtharike kaimana. UV directly inakuchoma na lazima upe client glasses ndio sichomeke sana. So hapa kwa settings lazima uset the number of frequency na pia power yenye itatumika kwa hizo machines. So set tuna set at around 50 na set nini. So ukitoa lazima uvae glasses pia ndio usiumize macho. Alafu client unaweka steady na kuwa ready na mikono na set kitu yako ikiwa ready. Mũgarũ no ũrĩa ũcori wa tattoo ũkoragwo ũkuruhanĩtio na mĩtugo ĩtarĩ mĩagĩrĩru, thikũ ici ũcori wa tattoo nĩ ũhĩmbĩirio